O tugithiaga na mbere na gukorwo tugikenerera muoyo twina ndagitari Nyathio uri urathie na mbere na gutwira maundu mega megie ugima witu wa mwiri we utauma na ithui tukwaragireria maundu megie hinya wa kugia mwana na hinya wa uciari hari muthuri kana mutumia na agitwira kwina mwihoko o ringi na era marigitari matigage gutengerera na kurora o undu mwe tu kwina maundu maingi muno mundu agite mwana miaka ta 10 kana 5 kana 3 ti undu wa gutengerera ku na kurora wagirire kurora kwina test ta inyanya iria twira ciagirire gukorwo ikirorwo na nigetha mundu agakimenya thina wambiriirie hareke twambe tuoe feedback kana andu aria mararanirie na ithwe na nigetha tukorwo tugicokereria na thimu na nigetha nake ndagitari akorwo agithie na mbere na gutiriha maundu megie gutara thiku ciaku cia mweri twambiririe na feedback ucio gakiuga ovarian cyst niki na thina wacio ni uriku ndagitari ni wanyita ndaigua ovarian cyst niki na thina wacio ni uriku. I'm 41 years old, married, never ever used contraceptive and my fallopian tube are blocked. What can I do to conceive naturally? What causes vaginal faults and treatments? Umuthi tuina thogo guku. My wife is 8 months pregnant. After a urine test, she was told that she has infection. Is it safe for her to take infection tablet or to be injected? No, Anita. Ndaigua. Niko na mtoto wa 4 months, nilipata through CS. Najisikia kama niko na mimba. Uliza doctor, what can I do? Ale. Helen. Ena kanaka mienina. Na niraigua tena nda. Agirire gukorwo agikate reke twambe tuo icio to ni nyingi muno tungihota gukioya ciothe no ambia coki icio ndagitari coke tuwe thimu ndirikania kia mbere gikuritie riri kana turutie kia muico ndo ovarian cyst ovarian cyst ni riri ni mundu nomo ni aratura itumbi ni rikwambiriirie guturwo niria thie nginya thiko 14 niria arega gucarika ndiuka na andu ni mari ma imagine atiriri nguku ni ambiriria gukengeta ungeita mai haria nguku yerekagiria kana yo yenyewe yo miminjirie mai na guku thi ndingerekia aya itumbiri uria thatari nirio cyst mutumia ni agia itumbi niria kura riakura thiko 13 thiko 14 riagiriwo ni gwikatea kuma ni kuruga na ni gutaruka hataruka gotua na akagia karuo ona rimwe andu ni masportaga ngiaga gucarika oguo iyo niyo cyst itumbi ithayo na ritinehera kiini ovary-ini na riri no riage gwika oguo ni undu wa itumi mwanya mbere ni hormonal imbalance agikorwo ena atari na hormone yeho twitaga luteinizing hormone LH kana age hormone ingi yeho twitaga estrogen kana itwike too much itumbiri ni rigagwika atia kuruga na no rire kuruga ria January na ria February na ria March matwike riri polycystic ovarian disease ucio ni mundu na kwanja dawa ici tutinda tukiuga na ndikoragwo na uru na dawa icio no ni itumaga matumbi mathate na wona itumbi riu ria thie na mbere gukorwo ho na riu it's no longer titumbi it's not an egg ni githayo na ritikuaga rithia na mbere kuneneha na nirutaga hormone iyo itagwo estrogen iga cause hormonal imbalance na itumbi riu no ritume muiritu kana mutumia age ciana in future riu koguo iyo yuma ovarian cyst na no ri wali atiriri mutumia wake ri akona ena diamelia nana ena infection ageire kunyua dawa kana guthecwo cindano. It doesn't matter either way no iri kinya uterus-ini na ciekuo ni turi na selection ya dawa kwanja riu meri nana ri ni kwamba gwika infection iyo ni iriku kumeka kindu twitaga HVS kana turutio mathugumo twike culture and sensitivity tucarie a safe antibiotic itari na teratogenic effect ndikuri kindu twitaga teratogenic igithukia mwana kana itume ndayo yume riu ri ni atwarwo rabu arutwo mathugumo ekwo test neko sensitivity testing wone ko ri
ndawa cikuo ucio ke wa mwisho nigetha tuthie na mbere nigetha turikiririe ri arori atiriri ena mwana wa mieri ina na naigua tena nda reke arereri ona ng'ombe tukiheage mbegu atiriri kiu ni kiuria very common na Ngai uyu uramuheire nda yake riri kiria gucenjia no diet na miikarire na lifestyle tondu wa riri Ngai uyu urakuheire ndanono guo ndanono na andu maguhiriirie muno makiohanda na mwana uri ungi ndaratiga ni mundu fertile ndaratiga kuonga no kuria tukuongerera irio cina calcium phosphorus folic acid kuri nyina agire kuria nyina ari wega ndu ararereri na tutikwenda atige kuongithia na no tukwenda kurera kangi kenda koguo ari wega ni undu ucio wida no cio rongithia ciari riu ndagatige kuongithia tota kugia tumahathai kamwe goka mbere iga kangi kandire na mieri ina kuri ciikaga uguo aca gutiitikiritio gutiri mundu giaga ati agaciara gacoka ikara mieri na gacoka tuga atiriri arie wega na ndagatige kuongithia angithi kwi ndagitari nutritionist mwega ri ni kumuonia sources of calcium, sources of phosphorus, sources of folic acid, sources of uguo kuria wega kunyua supplement eguciara mwana mwega muno. Wow. Riu kiria gigukurehete ni uhoro wa turikiririe riu na riu kona riu tutina kindiro na kioria kwagirire tondu maundu mothe ni maitu na no nginya tugeka ati riu ri natural ways of family planning iyo nie nio ngumitie muno kindu gitaroka mutwe hypothalamus kindu gitarathie pituitary kindu gitarathie ovary-ini na Ngai ri ni atuthondeke tari mutumia ucio rongithia ri ena kahomu ni getagwo prolactin karaitika karagiriwo ni kumugitira ndakambe kuohanda itumbi ria mutumia riambagiriria guturwo muthenya uria ona itata riake ria mbere ria geni yake tiri ria rikia inyu geragia kumwira you see chokera ringi ndagitari day 1 ya mutumia ya cycle ni riria mutumia ona ageni ake muthenya wa mbere iyo niyo day 1 itumbiri makorwo me maingi maigitwo handu magekwo recruitment yo tare borithi icaragia maria andu aria strongest magekwo recruitment me matatu kana mana magacoka thiko ya kanana makanyihanyiha kinya riritigwo rimwe riu riri rimwe ri nirio rikuraga na thiko icio tugaga 13 13th day itumbiri kagimara itumbiri riria gimara na thiko ici 13 ri rikaruga rikuruga utuku ucio 13th 14th day ake jokerithie hau juge day 1 ni muthenya uria wona itata ria kuria mbere ria ona korwo wona wi babu ona korwo ndi barabara-ini kana ni sporting wona no niguo auga umuthi niguo ndambiriria iyo niyo day 1 yaku itumbiri ikaraga thiko 13 rigikuraga tanjira atiriri njurie kiuria na njira ingi kuma hindi yo wona itata ria kuria mbere ri nginya thiko 13 ri hau no ugienda kana ndungigiona hanini wambiriria kuona na gikorwo ni ria muvira ndungigia turauga atiriri ukigia itumbiri takiririra haruga itumbiri bado ri thiini wa ovary riguku thiini ni gukura rirakura ndageria kuga atiriri o ringi heana example nyambiririe nayo iembe ritari rirakuria kibego kia thiini kiria kiumuri ono ngiririnda riri kuhana ta rieru ai no nio cyst iyo riu ti itumbi rikaraga thiko 13 utuku wa thiko 13 kurokera utuku wa thiko 14 ri riu rigataruranga rikauma puku ona ria ruga ri rikaingira fallopian tube handu getagwo fibrie moko meho makagucia makonga itumbi riria tuhene example ya riri ino niyo ovary na guoko gwakwa ri nikuo fallopian tube na githuri giakwa nikio uterus ine riu ni itumbi rikuruga kuma ovary-ini rigucio thiko 13 tuku thiko ya 14 best average ni thiko ya 14 riingire haha ri kiambiriria ri haha riu hetha eno ri niho rigucemania na hinya wa mundurume rikumite ukumite naku
na guku external woka wagera guku githuri giakwa nikuo uterus yoka ya ikuru kaigira fallopian tube yakora cioko ireka cioko iciri nicio iguthire na niho iguaga blocked fallopian tube ici rimwe ni ithukaga ni undu wa infection rikaga kuya itube rikare mo riu itube ni rikirugire rioka haha no ni kwagire na infection na he mutumia woria kiuria kiu blocked fallopian tubes no ibrokere haha tumitaga fibroid no ibrokere guku gutogote no riu ri angikorwo ndabrokete ri itube ria hurio riingira ri riguka ricemanirie haha na andu angi mekumite naku na guku uterus-ini macemania magathondeka kana riu gagoka gekana na haha niho aria aganu mahuthagira morning after ri manyuagira haha uguo tondu rigigacoka kugera rugendo ruu rwigwe uterus thiini ri ni thiko mugwanja haha niho meragwo atiriri kinyue ukorage na ipiro atanakinyia thiku iria mugwanja within 72 hours koguo ri natural ni riri natural method ri tigukiagithia itumbi ukareka itumbi riuranwo na hinya wa mundurume wajera ne thiku 14 kwambiriria kwega kwigitira ri ni thiku 12 13 thiku 14 thiku icio ithatu ri thiku icio ithatu mundu mangiuranwo na mwendo wake no mundu no areo ni mutwe kana mundu no no makigwana na mundu wake mundu no aturwo ni mugongo aturwo ni mugongo no ehithanio na njira iriku na itumbi ria mutumia ri rianina mathaa 24 ri ritonanite na hinya wa mundurume ri no ukwe rikuaga ke jokere example ya dida ngiheane ona ng'ombe mugira kumitwara hindi we kuonanagia fatari no mumitware muthenya uyu ungi niguo gacha ndingigwatia muthenya uria yonania ri mathaa maria makoragwo me peak ona mutumia noguo we mutumia ugatara thiku 13 na 14 hau ukarirwo ni mutwe akorwo ndurenda mwana ri mukoranwo ona mworanwo mathaa 24 kwisha maneno ndungiohanda ni kurikireria turarikireria na ndikwenda uthie tondu waririkana kiuria kiu gia blocked fallopian tubes na utina kiaririria wega mwire kana kumwira atia na no kuhi muno ngumwira atiriri blocked fallopian tubes ri ibrokeire haha muico kana ibrokeire haha gatagati kana ibrokeire haha nitwendaga kumenya nigetha tukamenya no riu nigetha ndimutaririe wega ri katangi nyandikira SMS ndimucokerie na message egukuona ku riu ri kundu kuria kwega muno tondu guku kungi ni muthenya na ndi na guku ri Coffee Plaza ni kwa kahua kigo kiu Coffee Plaza na haria KPCU haria Hillsrasa Avenue haria he bathi cia ruguru cietagwo Easy Coach kinyumba ki hau nikuo guikaraga Coffee Board of Kenya tuciaga floor imwe na Coffee Board of Kenya niguo Coffee Board of Kenya Coffee Plaza barabara yo itagwo Hillsrasa Avenue kindu kiria kinene ki hau ri ni marigiti Coffee Plaza marigiti oke hau aoriririe kwa ndagitari Inyathio Kibe ni thengio muno ndagitari ngai wa moyo kurathime ni thengio ni wa gutiga maundu maku ugoka kuhigia a Kenya hatere marihi no gukira tene muno ukameraga uguo tondu tari njukirire 10 ri ukameraga igikoragwo heo kiria hetwo ni ngai ri na ni ngaheane niguo na kwirutira kunene muno thengio ngai wa moyo kurathime amen nawe urathimo na njura ituike maundu mega amen thank you thengio muno mwiroreri na ni ngatho ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithu tuma na ndagitari Nyathio na ngakihoka ati ni agikorwo agigucokeria kiuria na agikorwo ndana gucokeria ni waigua hari ungi mukora Coffee Plaza na nigetha mukorwo mugiteithania tuthie thoko-ini na nigetha tucokererie na ikereka ria mwisho ria social media nigetha tukorwo tukiaraniria imwe kwa imwe nawe twina ndungu wa mburu wi wa bata muno ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu tondu indo ni cia baba.